Ngatho cia mwanya mũno nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Pastor Ezekiel ũrĩa ũrĩ ngumo mũno nĩ ũndũ wa mahunjio make nĩ akorwo agĩikio ngono nĩ maabitha a DCI. Anyitwo nĩ ũndũ wa acirika a kanitha wake kwĩrĩkana gũkua na njĩra ya kĩriga, similar to case ĩrĩa ĩgĩthitũrĩte thĩ ng'ima ya kũrĩa Shakahola. Maabitha a DCI makĩaria na journalist mauga nĩ makorwo makĩhinga kanitha wake na maingata andũ arĩa makiuma kanitha-inĩ ũcio nĩguo Ezekiel athiĩ na mbere na gũthuthurio. No rĩrĩa mũtumia wake akĩona atĩ mũthuri nĩ agĩikio ngono na maabitha a borithi nĩ magĩkorwo makĩnyita kanitha wake mĩgwate kũrĩa marakĩrĩkana kũrangĩra Pastor Sarah ũrĩa nĩ mũtumia wa Pastor Ezekiel, nĩ eyumĩria na gũkorwo akĩra acirika a kanitha ũcio to remain calm. Akorwo akĩaria thutha wa mũthuri wake gũkorwo akĩnyitwo nĩ maabitha a borithi agĩkuruhanio na ikuũ kanitha-inĩ ũcio wake, similar to case ya Pastor Paul Mackenzie wa kũu o Kilifi. Erĩ aya nĩ monekanaga hamwe makĩruta mahunjio mekĩrĩte nguo cia white, na maita maingĩ andũ managĩkorwo na ciũria cia gĩtũmi kĩa aya erĩ gũgĩkorwo magĩkĩra the white clothes. Nĩ ndeto cia tũkinyĩra ihinda rĩrĩ. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.